Gukoretwo na njikaikanio gatagati ka magavana na murugamiriri wa bajeti ĩgiĩ ũgai na ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩrĩa kĩhũthĩkaga harĩ ũheani wa basarĩ. Kũringana na gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata, Margaret Nyakang'o, ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa bajeti nĩ aregete kũrekereria kĩgĩna gĩkĩ ona thengia wa igoti kũmwatha arekererie. Ni control budget kuheana basarĩ. Na twathire igoti tukiona court order na control budget Dr. Margaret Nyakang'o ni aregete despite kuona court order kurekereria mbeca icio. Oho Kang'ata augĩte makiri ma arutwo marehagĩrwo bithi nĩ mbeca ici na ta kaunti-inĩ ya Murang'a arabatara mũrũgamĩrĩri wa bajeti kurekereria ciringi mirioni 15 nĩguo arutwo 50,000 arĩa mateithagio na basarĩ mahote gũthoma. Na counties ciana iria supportagwo nĩ county rĩu iti nĩ ikwaga mweka wa gũthoma nĩ ũndũ wa kũgirio ũguo tũgirĩtio nĩ control budget. Rĩrĩa president okĩte Murang'a nĩ ndaugire ũhoro ũyũ. Thirikari ya kaunti ya Murang'a kugerera minister wa kĩgĩna wa kaunti yo Professor Kiarie Mwaura nĩ mandĩkĩire wabici ya mũrũgamĩrĩri wa bajeti marũa tarĩki 4 mweri wa gatatũ makĩenda kũrekererio kwa mbeca ici iria marauga nĩ ciagĩrĩire kũrekererio kuona watho wa igoti nĩ wathanĩte gũtuĩke guo. Is the one dated 4th of March 2015 addressed to Murang'a County Government. Because that letter basically was telling Murang'a the request for authority to withdraw funds has been declined on the basis of the court order. Gavana wa Murang'a oho nĩ orĩtie arutani kwaga kũhamũrithia arutwo aya o tiga kũmakirĩrĩria nginyagia kĩgĩna gĩkĩ kĩrekererio. We are at a loss. Yes, I think the best case scenario is to appeal to principals to allow students to go on with the studies. Mĩario ĩrĩa nyitĩtwo mbaru nĩ MCA wa Kĩru akiuga bũrũri ũkoragwo wĩigĩte gĩthomo mũhari-inĩ wa mbere na koguo rĩrĩa mbeca ici ciarega kũrekererio ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ rũciũ rwa arutwo rũraigwo hatĩka-inĩ. Thenga wa gũkorwo igoti nĩ rĩheanĩte rũtha rwa counties kũheana bursaries, matirenda kũrekereria bursary kũrĩ ciana citũ. Nĩ tũngĩenda kũria controller of budget ũhoro wĩgiĩ gĩthomo kĩa bũrũri ũyũ nikio kinyitĩrĩire bũrũri ũyũ na njĩra ĩrĩa nene mũno. Kũringana na gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata augĩte mũrũgamĩrĩri wa bajeti nĩ aregete kũrekereria kĩgĩna gĩa gĩthomo akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũkũhĩnga arutwo aingĩ kuona mathukuru nĩ mambĩrĩirie gũcokereria na arutwo aingĩ makoragwo maocetie mwĩhoko wao harĩ kĩgĩna gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Mũthoni wa Wanyeki.